Ũrĩa warĩ mũthikabu wa mbere wa kanitha wa Anglican diocese ya Mbeere Gideon Ireri aciarĩrwo itũũra rĩrĩa Gatũndũrĩ thĩinĩ wa location nini ya Mbita gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mbeere yetherero mwaka wa 1943. Mathiko make matongoretwo nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican bũrũri Jackson Ole Sapit thĩinĩ wa kanitha wa The Good Shepherd Mũcũngũrĩ. Andũ a mũciĩ na atongoria arĩa mekinyĩtie igongona rĩrĩa kũmũhurũkia magwetete mũtigaire ta mũndũ ũrendete kũthingata kĩvoto na waragania thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri na wa kanitha gũkũ ndũmĩrĩri ya mũnini wa President William Ruto ĩkĩthomwo nĩ mũmbunge wa tene Norman Nyaga. One thing he had the most was a good heart. Today he wrongs you. Tomorrow is at your doorstep requesting your forgiveness. The love that you spread on this earth continues to grow and will live on. And that is the ultimate measure of any human being. We have come to mourn and celebrate a hero of faith, a hero at family level, a hero in the leadership of the church and the nation. We feel that indeed Bishop Ireri is one of the greatest leaders of Mbeere. He was a dedicated philanthropist, progressive and industrious man who studiously offered divine guidance to the church. Mũtigaire mũthikabu Ireri amũrirwo gũtungata ta mũthikabu wa mbere thĩinĩ wa diocese ya Mbeere mwaka wa 1997 vũva wa gũtongoria gwa kavinda karasa commission ya kivoto na thayũ thĩinĩ wa kanitha wa Anglican bũrũri-rĩ kũrĩa anyitanĩire na ateteri engĩ a kũrora ivoto cia kĩũmũndũ nĩguo bũrũri ũgĩe na mwathanĩre mwega. Kuma aritaya mũtigaire arakoretwo agĩtongoria kambeni ya kũrũa na ndawa cia kũrebia gatagatĩ ka andũ ethĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mbeere kũrĩa anyitanĩire na rũvonge rwa nakada. Mũthikabu wa kanitha wa ACK Ole Sapit akĩũria atongoria kwĩyumĩria na gũtuĩka kĩonereria kĩega makĩria kavinda gaka kũrĩ na ciĩko nyingĩ cia endwa kũrũa na kũragana. We wake up to news of hopelessness. Families turning against each other and killing and wiping out because of desperation or other reasons. Neighbors turning against each other. And we look and ask why? Why in our time? Why at this point in time? And maybe there are areas we have lost in life. Inculcation of Christian values, a closer walk with the Lord, maybe missing in our journey. Ireri athikĩtwo itũũra rĩrĩa kamĩrĩrwo gĩcigo kĩa Mbeere yetherero kaunti ya Embu na akuĩte arĩ na mĩaka 78. Senator wa kaunti ya Embu Njerũ Ndwiga, mũnini wa Governor David Kariuki, ũrĩa warĩ senator wa Embu Lene Kivuti nĩ gatagatĩ ka atongoria engĩ arĩa macakaĩte mũthikabu Ireri. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu. Mbeto kwa Peter Mungai. Usinitie katika nia